Jatiga akwira ya tukirora horo wa uteti na utongoria na kuhinga gwa ciiraniro na ni akwira wega muno na no tugukureta ukabere ati mugani witu thini wa studio ni mheshimiwa Wahome wa Matinga, senator wa guthurwo county ya Nyeri. Na ngero atiriri ati thaici kuria Nyeri town wameweka big screen TV na loudspeaker maigwe senator wa wakimariria amune mamwendete muno. Ndomereri no yatomwo ni Jari Beba ari kuria Nyeri ati gwikiritwo screen nene muno nigetha maigwe senator wao ekumerati tondu inoro ni ruwe mugambo uria umaga kwa inoro uthiaga ta mwaki wa githaka. Mheshimiwa senator wa Matinga githika rucine na karibu sana Inoro TV. Niragithika muno thengi muno Kamau akangethe tutieregaine tukoretwo tugithiururuka bururi uyu tukoretwo tugithiururuka thi cia nje ciganona ndirari bururi wa Colombia ni undu wa kurora maundu ma kahwa turacoka turathie bururi wa Ghana ni undu wa kurora thoko ya macani turacoka ni twathiete ni ndirega guthia America ni undu wa kurora uhoro wa thitima no muno makiria njugi ati ni ndirakena muno ni gukorwo ndi haha ni ngena muno tukiaraniria na nigetha tugacira cia ruriri ona tukorania iriyo neteo nigetha turani mwako mo thutha ukorwo turi wathani-ini ri ta nyumba ya Gikuyu na Mumbi turorete ha na twarora ruchu rwitu ruikarite ati Kamau akangethe ngwire ati nie maundu maria ngoretwo ndirutire muno na ngoretwo ngitindika muno ni kuhakikisha ati ruchi rwa mwana wa Mugikuyu ni rwarugama na ruchi rwa mwana wa Mugikuyu rungirugama o tungithondeka mithingi nje miega mithingi ya guthondeka ruchi tondu bururi uyu twatigeirwo ni Gikuyu na Mumbi oro kuma kuria kirima kinyaga guthie mitambaruko ya Nyandarua kiri Biroiro no nginya tuhakikisha ati mwana wa Mugikuyu ni aheo gitio ngenda kuga ni kiuraigua tukeria maundu maingi na turathi kwaria tukiaragia na ndeto nyingi ona ni kurakinyira handu Kamau turarikanira Mugikuyu ni tuwe ni ndendetwo ni andu ni ndurire icingi na turarikanira tutinginyararwo na ithu twinyarare nikio turona turatindika bara ya kurana na njohi na ndawa cia kulevia ni ciagiteire muno mwana wa Mugikuyu nikio ron tugitindikana na maundu ma kahwa makadamia no maundu mairia na macani na nigwenda kwira athikiriria murimi wa kahwa wothe ariho handu hari aruma gwiciria bara ya kahwa ni turatoririe watho ni turathondekire ni gukorwo giuka bunge wiki ino ngiroka na njuge rita ria mbere thirikari ino ya Ruto na Rigathi wa Gachagua ni marahitukirie kigina gia ciringi 80 o hari kilo iria twaugire ire ta guaranteed minimum return ni twahutire ku liberalize thoko ya kahwa atiri mundu no ume okuri auma na goka kegurira kahwa arimi ni mako mariho ciringi 80 nigetha kahwa karia gatwe karimira vaiguru kalisto mabe mekire mbeca muhuko tondu broker ici ni ciokira iria kete irathi tena kuunja makahinga thoko ciothe. Next week Batwan muguri munene muno wa kahwa gutwo Starbuck ni ukorwo agiuka Kenya watho tukorwo twathondeka atiri mundu no athina ku nethere muguri nendie kahwa ga haya thegio senator na nigio andu a Nyeri ni megukuria ciuria 2248 na matana kuria ciuria cia Nyeri tondu uthuritwo ukorwo ri senator thini wa bunge ya bururi reke ngurie meri matatu ma bururi coke tuthie ma Nyeri na ma ruriri watwira ni murenda rucio rwitu rukorwo rwi rwega senator no ira na iyo riu rege na iyo no muthi Matinga no kururuma mararuruma kuria kundu gwitwo Mavoko makimomorera andu na by the way tegwa Matinga tono ria Matinga mareka kuria Mavoko wita senator thini wa bunge ya bururi wani waku ni uri ku mheshimiwa wa Matinga Kenya bejuge atiriri Kamau no nginya tuthondeke mawatho ma kugitira mu Kenya karatathi ga gwitwo title D kagiru gakorwo kahana rigo tenda ta noti ati ndingikunengera noti ya ciringi 500 o ndukeri ungiingira thini wa bururi wa Kenya no ugure kindu na mbeca icio ni turathondeka mawatho ati ni registrar wa migunda mbere ya kunengerete search ya kuga mugunda ucio ni mwega ungikorwo utari mwega title we nayo ihana rigo tenda ati haria ungithie ni wagiriwe iratathi ru urihwo ni tukuga ati ni horo uramakenirie muno ukiona ati andu makite nyumba nyingi uguo bururi wina thirikari wina DCI wina registrar wa migunda county government ni approve plans cia miako magacoka ndagika ya mwicho macungire thwa miaka 10 na andu cio moka magatharirio andu aria aingi mariku ni andu maragia rurimi ruturaria andu aria aingi mariku ni mundu yakite mundu thiete akaruta kabiachara akagura kamugunda kau no nginya moving forward
no nginya tuthondeke mawatho makuga ati riria warikia kuheo search ni registrar of land ikoragwo hana rigo tender tanoti ati title winayo gudingikate no njoke njugi ati na andu aitu anigwenda kumutariria andu aitu na ithui tumenye njuka na ihenya nyoneka na ihenya no gwethiaga twambe tulikanire ati riria wenderio mugunda oya ati mugunda ucio umaga mamilioni ugacokenderio 100,200 wiyurie mahitia kana handu hau ni hega tondu na ithui ni tukwenda andu aitu a nyumba itu ni makwenda kuhura deal muno ni makwenda kuona indo cia raithi na indo ici cia raithi kainge ciokaga na magambo na nikio rona ati mugunda ucio hari uri wa 50 by 100 wendagio 50,000 mundu ni weyurie Nairobi iri ndagika 30 ni hongiona mugunda wa raithi uguo andu aitu na ndake na hatonde muthuri ru mahawa mukurwe-ini ni ataririo horo wa migunda muno kambuni ni tukwendekithia o turendekithia kambuni ici ciandikaga andu amathiaga ruraya ni tukwendekithia kambuni cia wendia wa migunda ikorwo ikiheo certification ni thirikari nigetha ukamba gokoria ati kambuni ino ndirathi kugura harĩ mugunda ri ni certified ni thirikari ati rutaga wira uria wagiriire nigetha ngikorwo we kambuni yaku yanagia na kiuria yana tunya andu handu yana ndie migunda hatari tugakoragwo tukiuga ino kambuni ni yekirwo ruri rwa kuonania ti andu ehokeku mawatho ucio ni tukurehe bunge ni ndirandikire statement ira na ngwicira ni ngumithoma umuthikana rucio ya kuga registrar no nginya aheane guarantee ati mundu wothe akorwo ari na title ni valid na angikorwo ni kuri title andu moe atire na andu na tijega machikaje oro riu andu mataneka atia matanabiria gwaka no tukauga atiriri angikorwo wathi wagura wakomba mbeca bengi ugathi ugakomba mbeca bengi cia kugura ugakomba cia gwaka ukaheo approval ni county government ya gwaka mbere ya mekite ugo makambaga makahakikisha ati mugunda ucio titheru ni mwega matigakuhe approval mugunda utariki utari mwega thengi muno indo cia raithi ire magambo ndiwe mureka ati ari umwe thirikari ni tondu wa kunyihanyihia garama ya uturo ndonire deputy president Rigathi wa Gachagua akiaria kuga maundu ni mekwagira no tweterere meri 6 mwaka riu ni wathira mwe thirikari ni riu ni tweterere meri 6 na no tugugeterera kwa hinya wa Ngai no riria ugucera kuria kwa Nyunyiri riria ugucera guku Gikuyu-ini wonaga andu maikaire atia mweci njugi atiriri kama kahenania ni wega twari horo wama muturire ni urituhite garama ya maicha ni thiete na mbere na guthii iguru maundu macio ni tuwe ni maritu na tugacoka tukamenya atiriri kurari bare rari kurera cina Ukraine ni atumire maundu maingi maritu no hamwe no guori no gwenda kuga maundu maria mega mekikite rita ria mbere thirikari ino o mwaka ucio umwe korwe egite-ini ni twahotire kwandika arutani ungi no ungi 55,000 koguo mundu taraturaga ari na wira andu acio no makwambiria kuriho ithe mutore wa undu wagicenjia o tuge thirikari ino oro uguo kurituhite ni twahotire kuguithia bei ya fertilizer kuma 7,000 turoka 3,500 riu ni 2,500 kama ureke ngwire turaumire handu harari haritu muno no wega tuge uria kuri kahinda karia thirikari iyo irari gite-ini ni tuigwokire covid igihituhinyiriria muno biashara tukihinga kamuna no igatwari horo ni tuwe ati gutiriga ng'aragu iria iriga miaka 40 ng'aragu iria irari ku kahinda ka thirikari iyo irari nditu muno bururi uyu tiga no machandi tu turerutagira indo ici ciothe ni kugura turaguraga riu kama gwitwika ni twakombire mbeca iria twakombire ndo gutwika biashara ni yathire thi tukiremo ni kuriha mahinda maria magiriire tugithi tugikomberera ingi nigetha turehota kuriha iria na hindi ya covid niguo tondu gutire biashara twekaga ri guti kindu kiendagio na njari no kurehe twarehaga ile ciarehagwo ri ugitwika ati ithuĩ mbeca citu na biashara itu andu ethi na mbere tuta kuriha mathiri uria twabangite kana uria Uhuru abangite ni aguthi na mbere na kuriha mathiri na tuge ni turonire ta riu ta super highway no ri ona korwo thiri uri ho rithinyi barabara ndikiriho tukirwa teno ino super highway ya gukiuma keno guthie marua ri barabara ndikiriho ona korwo thiri uri ho ni kuga atiriri ni tugukorwo tukiriha thiri niguo tutikariganirwo covid guti undu twekire tutikariganirwo ng'aragu ino ya imera 4 riu ni tukoragire na mbura twacoka fertilizer turaguithia kimera ni giguka wega maundu ma kahua ni turathondekire riu kwagire na kindu gitwo GMR ciringi 80 hari kilo ni turathondeka watho wa gukorwo ati ona macani ni makuya na mbeca maundu macio mo kama utwambiria gwika ri twambirie kwendi indo icio na njari ndorere tutarona gathini wa bururi ni kwambiria guka ndore yambiria guka ri maundu ni makutha na nikio raigire deputy president gwatiriri meri 6 tugitumine ki watho wa kahua ni turarikirie muguri aguri ni maroka watho wa macani tukorwo twarikia aguri ni maguka mbura nayo ni iraurire na fertilizer turaheana twatiga ku import indo
na riu ndakwira kahinda kau karari ho ona nginya muthi Kamau kire tutara import no chai ure tunyuaga ngichige ciothe cia kugu maundu macio ona mahuthari ukuona maica mathiete mahuthite na njire andu aitu ikimera ndire yahiuha koguo ni tweterere oro hanini na riu ni ndi tukire mweri wa 10 kuma tuthome budget mweri wa 6 no meri ine githirite koguo ni ndarora ri ni ngwenda kwirira andu a Kenya maundu maria twikite ta riu arutani acio 55,000 maandikitwo ni thirikari acio nendo makombere kuona mucara njoke njuge hari na ECD tondu yo niyo tukonie muno ni turarehe watho thiini wa Senate arutani ECD makoro makirihwo mbeca ciganaine bururi wothe ni wekaga tondu ndu ucio niguo nete mwiroreri kumanyira akiuria horo wa ECD marihwo mbeca ciganaine bururi wothe ni turenda hari kigina gitagwo equalization fund equalization fund ikoragwo kiheo county iria cicokete na thutha no turauga atiriri miaka 10 kuma devolution itumire ri guti county yagiru ni korwo cokete na thutha riu reke mbeca tuigana kigina giki ni tukuongerera riu gwire budget mbeca iria ciaheanĩtwo last year ciarĩ bilioni 370 mwaka uyu turaheanire bilioni 385 mwaka uyu gitukwena bilioni 400 ma kindu hari mbeca ici turongerera ni tuguthii tuthondeke watho ati tukuiganania mwarimu wothe thiini wa Kenya wa ECD akorwo akirihwo mbeca ciganaine riu ni kuri guthii gakora mararihwo 10,000 kuri guthii gakora mararihwo 24 no kire gutuma marihwo 24 ni gutuika ni maraheo equalization fund makahota kuri hari harutani yao riu twende maundu maikete maiganane nigetha nginya mwarimu uri kuri anyerere tondu nie ni iguririkana ntoikarire thina arutani ya ECD tutanathurwo twina mwarimu mutahi wa kahiga gavana witu na tukirikane tukurora maundu mao nie ngimwira ura ndikaga na turatindika Senate ino kama una ngwire rita ria mbere thiini wa history ya devolution gutire thirio na wa ndururu ona emwe iri guku Nairobi ya county ciothe ire county koguo county ina pending bill na hane ogwira ucokerie governor witu gatho tondu nyeri gutina pending bill ona ya ndururu ciothe ni ndehe na uguthie na mbere mbeca iriokaga kuote kiambiriria mbeca igatwa igathima matura-ini tondu turaugire o uria thirikari nene irahuthira mbeca ona thirikari cia matura ona cigakorwo igwikate ikihuthira mbeca o ta koguo maundu macio tumu ni turorete wega turathie na mbere na kurora na njiri andu aitu nie ndarora rucio rwitu ni rwega Kamau nima ni jwe maguta ni magite goro muno kiuri kiu ndona ukiandika ni jwe ndukunjuria twabe turore atiriri ndora uguo ndagutaririe ndora no kwambata irambata no Kamau twambirie kwendia kahua gaitu ri twambirie kwendia macani maitu ri twambirie kwendia indo ici na nja tondu ni gukiurite ri tutige ku import mbembe ri na tutige ku import mucere tondu turagikuririe guku ri ni tu demand ya dola na igucoka thi tucoke indo ici turendia na nja tukarihwo na dola nicio cingaige bururi uriku koguo ni kuga atiriri bei ya maguta ona ikarite uguo ikarite ri dola tondu ni nyihanyihia hinya ri maguta ni makogwago haya good thank you Mheshimiwa Senator wa Matinga na ndero goithie muno ni MCA Koi kuma thoko ya Mudavadi rajira salimia Senator wetu tunampenda sana hapa Nyeri asante sana tutanathie Nyeri reke ngorie cia rurire ndathikiriria ri na augire guku gwitu kwa Inoro akire kuri Inoro FM na shikiandikwa muno ni magatheti Deputy President His Excellency Rigathi wa Gachagua no akorwa agifatara geithi kana wiguano kana kugia na urumwe na the fourth president wa bururi Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta wita senator wa Deputy President tondu mukimeta county mo ya Nyeri undu ucio we waboire atia urabona atia hena wiguano hena ngeithi gatagati ka Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na Mheshimiwa Uhuru atiriri Kamau senator reke nyambe ngutaririe ndakwira Mugikuyu ndendetu ni andu ayangi na tutikana nyararo na ithu twenyarare turirikane riria Mugikuyu anang'ethanira muno thiini wa bururi wa Kenya history ya Kenya niria kwari bara ya Mau ni kwari ngati ni kwari komerera ni kwari tukonia andu acio the nio matumire Mau irituhirwo ni bara no ni gwenda nguririkanie Mau mutitu cigo ciaririo ni mwambiriria wa bururi ugwitwo Jomo Kenyatta augire mare mahitukire tutigane namo tondu ni amenyire ati gungituika riu are mari kure mahuraga Mau ni mambiria kwerekanira ruriri ni rweka atia ruriri rukinyitana na rugitherema ona haha turi ni twiharari kahinda karariho kurari na mung'ethaniro wa Mugikuyu na ni twaugire ta atongoria tutikana thiringi Kamau kugie ni gwatithio githurano Mugikuyu ang'ethanire koguo kwaraniria gwa atongoria itu na ngwire tondu ithu turi agikunie na ndi muthuri wa kiama muthuri muthamaki wa Mugikuyu uthamaki wake uthiraga thi irima uria guthiaga ni ati riria muthigia oigathi kuri muthigi uria urugamaga no uria ari muthamaki na nio metagwa thuria matathi nio mataraga aya ange maikarire ite
nio macokanagĩrĩria andũ. Uhuru wa Kenyatta nĩ akoretwo arĩ ũteti-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno, nĩ akoretwo arĩ mũthamaki wa bũrũri ũyũ mĩaka 10. Ona akorwo gĩcego kĩa Mũgĩkũyũ gĩtiĩkagĩrwo ndũrũme igĩrĩ rĩ, ũma nĩ atĩ experience ĩrĩa arĩ nayo nĩ igaine gũkorwo agĩtũtara ithuĩ ta atongoria, agĩtwĩra gacĩra gaka nĩko ndathierĩire, haha hatiathire wega, haha nĩ hagĩrire, korwo no thiire ndingĩthiĩra gaka tondũ wanaruona anarume na gũtirĩ ũrĩ tũtarĩ wa gakundĩro wamenyire karĩrita. Koguo rĩrĩa deputy president arauga nĩ makwaranĩria na atongoria arĩa angĩ marĩ ho matongoretio nĩ Uhuru wa Kenyatta, ithuĩ ta andũ arĩa maikarĩire itĩ ndeto icio nĩ gũtũkenia mũno, gĩtũmi gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũrĩ watũra na ũrũmwe wa nyũmba ya Gĩkũyũ nĩ rĩa tũnyitanĩte na nĩgetha gũtuĩke tũgathiĩ na mbere tondũ Kamau reke ngũhe ngerekano. Hihi twahota gũkaumagara na ũtakuo nĩ athiaga thabarĩ, twahota gũkaumagara o rĩrĩa twaumagara gũtuĩka itu nĩ rĩa ringa, mbura nĩ aura, ndaro citũ tũgũtigĩte twanĩka nja gũkaga mũndũ ũngĩanũra, tondũ no nginya tũgakora tũkĩrora harĩa tũrathiĩ he maturanguru, harĩa tũrathiĩ harĩa andũ tũigĩte hau, atĩ gũngĩgatuĩka nĩguo kaharo tũtigakorwo ngũcitwo irĩ magirigo. No nginya tũnyitithanie andũ aitũ, na kũnyitithania andũ aitũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ maingĩ kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi tuonete. Mũgĩkũyũ nĩwe mũhũri wa biacara ũrĩa mũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Mũgĩkũyũ gũtirĩ handũ tũtarĩ, rĩu ũngĩrora kũrĩa Lamu urore andũ aitũ arĩa marathĩnjwo ta ngũkũ. Kamau nĩ tũkũbatara tuge atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ nĩ athire akĩaraha nĩgetha agathereme, na nĩgetha Mũgĩkũyũ athereme no nginya tũnyitithanie ithuĩ atongoria tũkorwo tũnyitanĩte, nĩgetha harĩa mũndũ arĩ mũndũ tũkaigua ũyũ mwena ũrĩa akaria ũrĩa mwena ũrĩa akaria, o mũndũ agakĩengeterwo harĩa arĩ, nyũmba itũ ĩkagĩa na ũrugarĩ. Kamau ngwĩre hatirĩ na njĩra ĩngĩ, no nginya tũnyitane, na ngwĩre mbogo itirĩ ciarĩ hamwe nĩ kwendana, mbogo irĩaga hamwe nĩ kũgitanĩra, ona ithuĩ no nginya tũrĩ hamwe nĩgetha tũgitanĩre. Na njugi atĩ tũtingĩtũra ningĩ tũgĩcokaga o marĩa mekire atĩ o harĩa twaumire kĩnyuĩro kĩarĩo ti kĩnogonera, ona Mũmathai ndatũraga harĩa umĩrĩire. Reke tũthiĩ na mbere na njĩra deputy president hau nĩ tũrakena mũno akĩnyitithania rũrĩrĩ nĩgetha tũgacira na kiugo kĩmwe na itarĩ ndundu nĩ rũrĩrĩ na njũgũ memwe. Koguo rĩrĩa arauga nĩ makwaranĩria na mũthamaki, ona mũno makĩria tũkaririkana atĩ Mũgĩkũyũ, na kĩo ithianga ona ũngĩthiĩ kanitha-inĩ, retired elder, retired chief, retired mwarimũ nĩ arĩ gĩtĩo kĩnene mũno thĩinĩ wa itũra. Koguo na retired president rĩ thĩinĩ wa nyũmba itũ ya Gĩkũyũ arĩ na gĩtĩo gĩake na nĩ kĩnene. Koguo nĩ tũkwenda twathiĩ twacemania nake, kana ona rĩrĩa twĩna magongona marĩa tũkuga maya nĩmo marĩ na ũritũ harĩ nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, agakoragwo aikarĩire harĩa, ona akorwo mũthĩgi wake nĩ ũkomi agakorwo aikarĩire handũ harĩkũ. Nĩ kũu njuga rĩrĩa ndaiguire deputy president ũguo nĩ ndakenire mũno ndamenya atĩ ũrũmwe witũ nĩguo tũkinyagia harĩa tũkinyĩtie harĩa tũrĩ. Thank you, tondũ ndeto icio nĩ iranjĩkĩraga kĩehona nĩ ngarigwo ĩkaĩ Gĩkũyũ kĩahanire atĩa, o twarĩkia gĩthurano nĩ kũhũra, o twarĩkia nĩ kũgayũkana, o twarĩkia aya mathire o ngaigua ndĩna kĩeha na ngakorwo ngĩhoya ũrũmwe, na nĩguo hunjagia kũrĩa Ngogoyo-inĩ. Thengiũ mũno. Reke ngũrie gĩa share shareholding thirikari-inĩ, kaĩ mũndũ wa share nĩ iganĩire nĩ mũigana wa share yanyu? Nĩ harĩ maũndũ meragwo mathirikari na rĩu kwamba kũgweta ũũ rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua deputy president witũ arauga ũhoro wa shareholding rĩ, akoragwo akiuga simply andũ arĩa macaririe thirikari nĩ marorwo mbere, na nĩkĩo ũraiguire Kamau rĩrĩa kũratuĩkire andũ aigwa nĩ makũheo birioni 17 tũrarũgama tũrera deputy president andũ akahwa mbere ya tũhĩtũkĩtie watho ũcio ona mambe maheo mbeca, na cabinet ĩraikara thĩ ĩramekĩrĩra birioni 4 iria ikwambĩrĩria kũrĩhwo kuma next week nĩgetha kũgĩe na GMR, tondũ ngwĩre